Gatho cia mwanya mwiroreri wa Kameme TV kahida kagerera konyeta ugani muno makiria thiine wa kahida karia tukoragwo tugikiunanira njongwa kana tugikinyitanira na nigetha tukorwo tugikimenyera maundu maikarite ku matura-ini matiganite na muthenya wa umuthi nie gukorwo gikinyitirira mwaro uyu obere nene o ta mutugo twabe tukorwo tukimurika daitu ya muthenya wa umuthi iria ogukorwo ugithimurira tutainekireirie mohoro Matuura-ini na daitu irathie na njira ihana tao gwatandai ndungijiga utaheanite gwatandai ndungijiga utaheanite itikira kujariria kuri namba ya 211 igire iyo ni namba ya ndumiriri nini. Facebook ni Kameme TV Kenya, nayo Twitter ni @KamemeTV Kenya. Jariria kuri namba ya 211 igire iyo ni ndumiriri nini. Facebook ni Kameme TV Kenya, nayo Twitter ni @KamemeTV Kenya. Na nigetha ukorwo ugigethimura nda yakwa tainekireirie mohoro maitu ni tugukorwo tugikimurika aria magukorwo magithie na mbere na agukigeria tukigira mohoro-ini maitu imwe kwa imwe ni jetagwo Maina Kihumo na kemwathiri witu na njira cioko etagwo Wajiko wa Njuguna. Tukambiriria ni ati mutungatiri umwe kaunti-ini ya Taita Taveta niketio ngono agikuruhanio na wisi wa macini cia kanitha marigai-ini wa Revival Assembly iria koretwo kana iria koretwo ciurite kwa ihinda ria mieri 8. Kurerekana mutungatiri ucio akoretwo ari mucirika wa kanitha ucio mbere ya hingurite kanitha wake o gicigo-ini kiu ta uria mwihaki wa Kamau arathutariria. Ishaja maiti guthiraga ciatira thutha wa mutungatiri uyu uria wihokeirwo mioyo ya etikie kugaruruka na gutuika mwikuiro wa wici wa indo cia kanitha wa Revival Assembly mwena wa Voi. Kuringana na muthikafu wa kanitha ucio Mesha Kiangala augite mwikuiro ucio ari mumemba wa kanitha wake kuria acokire guthama na kuhingura kanitha wake kuria mashini cia kanitha ucio ciambiriria kura kindu na kiria kingi. Yeye watu wengi wanamjua kama pastor, lakini mimi kama bishop wa kanisa hilo sijawahi kumuidhinisha kuwa pastor wa kanisa letu. Na nadhani kwa sababu kuna wakati alipewa kusimamia kanisa kule Ndome na dini ya Kenya Assemblies of God, nafikiri hapo ndipo walikuwa wamemuita pastor. Lakini wakati ameungana na kanisa letu, na nilipofika hapo nilipata plain mixer ambao nilispot na nikaitambua ikiwa ni mali ya Revival Assembly. Basi kutoka hapo ilibidi nihusishe polisi, na tulipofika mahali pale na polisi, ile mixer tulichukua tukaenda nayo pamoja na bwana mmoja ambaye alikuwa ako nayo mpaka polisi. Tulienda tukako Borithi maugite uthuthuria ni wambikitwo gukurana uma wa mutungatiri ucio na hokwenjera kana niwe wayite mashini ingi cia kanitha kiambiriria-ini kia mwaka uyu. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni mwihaki wa Kamau. Kugena kuone ati gikundi gia kururira ihoto cia ethari ngui ni kiuritie thirikari gutacokirie ikinya ria kiwatho kuri turia nime aria makoretwo mehuriirie kigina kiria kiarutirwo gia kuriha ethari ngui a mwaka wa 2007 mwaka wa 2008. Matongoretio ni munene wao Peter Tena gikundi giki kia ethari ngui kuma mwena wa Naikuru ni gicakaite uria maundu makoretwo magitwarithio na mbere na kumatiga o mahinyiririkiire. Ona thutha wa thirikari kurekereria kigina gya gucokia micii ethari ngui cia githurano kia mwaka wa 2007-2008 kuri onao matari megira na wikaro kinyagia muthenya wa umuthi thutha wa kigina kiu kunywa kagera moko-ini ma aria mehokeirwo kumateithiriria kugia na micii. Peter Tena ni murugamiriri wa gikundi kia ethari ngui. Ihoya ritu ni President Mugathe Uhuru Muigai Kenyatta arute mugambo thiini wa National Land Commission. Tuduthu twitikitie ati National Land Commission ni yagirirwo kuri seto ae kuhinga hiha othe na njira yegwete tutaithiririe riu ihinda-ini riri twitikitie we no hoti wa gututaithia na National Land Commission ino hoti ucio wa gota gututaithia
Tena augĩte kũrĩ na wĩira mũiganu atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩahũthĩrirwo ũũru nĩ andũ marĩ gatũ, kũrĩa rĩu orĩtie thirikari ĩingĩrĩre gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩakinyĩrĩka. Ũmũthĩ ũyũ no hoe president etĩkĩrie Ethics and Anti-Corruption Commission moe photocopies cia case file number petition number 11 of 2017 ĩgũkũ igoti-inĩ rĩa Naikuru. Ushahidi ũrĩa wĩ hau ona ndũra need guthi gucarĩrĩrio na kuu na kuu. Ushahidi ũrĩa wĩ hau nĩ wĩiganĩire kuonania mwerekera wa mwathiriwa. Tondũ mbeca cia mwathiriwa irĩtwo nĩ andũ methĩinĩ wa thirikari. Oho nĩ akanĩte ũhoro atĩ ethari ngũĩ othe nĩ mamũkĩrire kĩgĩna kĩrĩa kĩarutĩtwo, akiuga kũrĩ na makĩria ya ethari ngũĩ 1,000 kuma mwena wa Naikuru arĩa matarĩ macokio mĩciĩ-inĩ. Turirikane muno tondũ ici tũtũrĩte Nairobi kana mataũni-inĩ nĩ tũkũrire na tũtirĩ na kũrũ tũngĩinũkia ciana citũ. Kũringana na Tena, thĩna ũyũ wothe ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa rekondi cia kuonania namba ya ethari ngũĩ aya na ũguo gũcũngĩrĩria ihoto ciao ta a Kenya kwagararwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Riboti ingĩ nĩ atĩ aruti wĩra a thirikari arĩa maikaraga citi-inĩ ya Kariakoo mwena wa Voi nĩ morĩtie thirikari ĩkorwo ĩkĩmathondekera mĩtaro ya gũte gĩko ĩrĩa yakorirwo ĩkĩhingwo mĩaka kana makĩria ma mĩaka 2 mĩhĩtũku. Ũũ nĩ kumana na mogwati marĩa mamang'etheire hamwe na ciana ciao gũkorwo irĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko, kuona gĩko kĩu gĩkoragwo gĩkiunĩra nginya nyũmba-inĩ ciao makĩria rĩrĩa kwaura. Mũrũiga ciana ciao irĩ ũgwati-inĩ wa kũgwa mĩtaro-inĩ ya gĩko kĩu ĩrĩa ĩtigĩtwo ĩhingũkĩte kũrĩ na thengia ya gũikia mateta mao kũrĩ thirikari ya kaunti ya Taita Taveta gũtirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio magĩkorwo ũgwati-inĩ wa gũtumũka kwa mũrimũ wa kũharwo gatema. Chozi na matatizo ukienda chooni mpaka umwage maji na drainage system yake ni mbaya, hata ziko wazi, yani pale kwa sewage ziko wazi, saa mchanga inamwagika ndani, then ikijaa hivyo inabidi aiendi. Mtu lazima tutafute kibarua aje atuchotee amwage kando, that is lazima tumlipe. Sasa huwa inafanyika after some months tunafanya, sometimes hata mtu hajafanya vizuri after like 1 month ama 2 weeks tena tunalipa pesa huyo mtu apatikane atufanyie hiyo kazi. Kumana na gĩthĩna kĩu aruti wĩra aya makoretwo magĩcoka mĩhuko-inĩ yao nĩguo kũrĩ handũ arĩa makoretwo makĩhũthĩra kũmahingũrĩra mĩtaro ĩyo. Ministry ya waki thirikari-inĩ ya Taita Taveta kũhĩtũkĩra Naftali Mwangeshi ikiuga marabatara makĩria ma ciringi milioni 1 nĩguo gũthondeka mĩtaro ĩyo na kũirigĩra gĩcigo kĩu. Sasa ina overflow, inaenda mpaka njiani, na pale njiani watoto wanapita wanacheza, saa zingine watoto wanashikashika. Maybe wengine wamefuga kuku anakanyaga anarudi anaingia kwa nyumba. Ile kambi ni za kitambo zilikuwa zimefanywa wiring, lakini sasa for the time being ikawa kidogo pesa zimeisha zikaachwa hafu. Sasa tulikuwa tunaona kwamba afadhali kama watatuletea pesa kama tuseme 800,000 tuwe tufanye installation ama power, tuingize power pale watu wote wafaidi. Mwake sasa kwa da cases tunatumia mafuta ya taa usiku. Naftali oigĩte thĩna ũcio wonekanĩte kumana na ũici wa ikunĩko cia mĩtaro ya gũte gĩko kĩu, ũndũ ũrĩa ũngĩaga gũthaitĩrwo thĩna ũcio ndũgũthiraga watĩra. Riboti ingĩ nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe kuma kaunti ya Narok nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩtigĩrĩre andũ arĩa makoragwo na mawathe onao nĩ maheo mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ hatarĩ na mũthutũkanio. Mũikarĩgĩti wa andũ arĩa makoragwo na mawathe kuma Narok nĩwe Lokore Ole Lepore oigĩte andũ kana hatirĩ vata andũ arĩa makoragwo na mawathe makorwo matekũheo mĩeke ya mawĩra na magĩkorwo makĩrũmbũiyo nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mategwĩtia ũteithio ta ũrĩa Maina wa Mwangi aratũtarĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa andũ arĩa makoragwo na mawathe maikĩtie kũrĩ thirikari cia kaunti na ya bũrũri, rĩtana rĩrĩa rĩhinyĩrĩirie thirikari harĩ gũtigĩrĩra andũ aya nĩ mona mĩeke ya mawĩra thirikari-inĩ, makiuga nĩ mathutukanagio wandĩkani-inĩ wa mawĩra, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao kwaga ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra kĩmũhuko. Rokore Ole Lepore nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa andũ arĩa makoragwo na mawathe kuma kaunti ya Narok,
kuria oritie thirikari cieri irore uhoro uyu keri hari kumahe mieke ya mawira. Ni wakati ya kusherekea siku yao au kujadiliana maisha yao. Pili, anajisaidia, anajitambua na anajicheleza. Tumeweza kufanya to create awareness kwa sababu matters disability katika Umaasaini bado watu wanaangalia kama ni mambo kama ya laana. Uteithio uyu kuri andu aya urakuruhania nginyagia indo cia kumateithia guthie wega ta wheelchairs, undu uria maugite onaguo ni ubatie kurorwo keri. Tunaomba serikali iangalie mambo ya walking devices, kwa maana mtu mlemavu kutembea movement yake ni very expensive. Aciari aria makoragwo na ciana iri na mawathe ni moritio matigage kuhitha ciana ta ici na magacitwaraga thibitari-ini kwamukira urigitani. Kiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi. Na ruhonge rwa kurwa na indo iria itakinyaniria ikiro ni rurahithũkirie kiganda kimwe ya guthondeka njohi itakinyaniria ikiro muciini kwa mundu gicigo-ini kia Mutuate kaunti ya Meru. Hindini riu maabitha ruhonge ruru ni marakurirwo magikia ngono ekwirwo atandatu aria marari na njohi iyo na ile ni amakiria ma ciringi milioni 40 na irari na ifadiko cia ruhonge rwa igoti na iria ni cia maheni ta uria Wanjiku wa Kamau aratariria. Ekwirwo atandatu ni maikitio ngono guku thuthurio gitwarithio na mbere micini yao thutha wao kunyitikana na njohi itakinyaniria ikiro ya muigana wa milioni 40 iri na ifadiko cia ruhonge rwa KRA cia maheni kaunti-ini ya Meru. Kuringana na murugamiriri munene wa ruhonge rwa kuhurana na indo itakinyaniria ikiro Lindsay Kipkemoi, ekwirwo acio makoretwo magitwarithia wonjoria wa njohi ino icigo itiganite kuria aguri matari na umenyo iguru rigi uthondeki wa njohi iyo, undu uria ni ugwati kuri anyui. It functions like a factory or a distillery manufacturing spirits. There are around 5 brands of spirits being manufactured here, and they are manufactured illegally. This factory here has no permit, it has no license. I mean, there is nothing to show that it is legally here. Ona thengia wa mwene mucii ucio gwithara, ekwirwo acio atandatu matina honoka na cira wao tanyitwo gutuo muthenya wa gatatu. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Jerry wa Kamau. Gatho cia mwanya Jerry wa Kamau ni tondu wa riboti iyo na ngwiraga mwiroreri cia werere itikigunaga na toria kwiragwo maita maingi na maingi ati matuko ma muici ni 40 aya ona audio haria tugukimaiga ni tondu makoretwo makihithania ati ni marariha igoti ati kambuni yao ni njitikirie kiwatho no marekora hatikaini igociaria muno reke ciume nene no ni twake itamburukia onawe wikunya gutu agikorwo wina kamutugo tagaka ndenda tukorwo tugikiria oro hanini na nigetha tugicokereria tuko tugithie na mbere na kuhinya maria maragithie na mbere na gukihanika kuma matura-ini matiganite ndugabashie mitambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Na hatire urutanga jago nyite ugeni oro ringi thiini wa mohoro-ini maya kuma matura-ini matiganite ni ikereka ria keri tugithie na mbere na gukimenya uria bururi uragithie na mbere na gukigariura mbere nene twambe tumureke ndai o ringi goroge kuririkania ndaito ya muthenya wa umuthi iria njetereire na hiki anja yayo na ndaito irathio gwatandai ndungijiga utaheanite gwatandai ndungijiga utaheanite Dalilia kuri namba ya 2118. Facebook ni Kameme TV Kenya, nayo Twitter ni @Kameme TV Kenya. Namba ni 2118, Facebook ni Kameme TV Kenya, nayo Twitter ni @Kameme TV Kenya. Tudina mbere na kumurika mohoro maito. Edia anyama mwena wa Mwingi kaunti-ini ya Kitui ni macakaite giko kiria kiri githĩnjĩro-inĩ kia Mwingi na kiria riu ni ugwati munene kuri ugima wao wa mwiri mwena ucio. Edia moigite ni gukoretwo na munungo moru kuma githĩnjĩro-inĩ kiu
uria umanite na giko kiria kiri na magigi. Wanjiko wa Waweru niwe uratutariria riboti ino. Munungo muru, giko, wagi wa mai na banini ya aruti a wira, wagi wa thitima ni imwe cia mathina maria magumeire endia a nyama githĩnjĩro-inĩ kia Mwingi. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩnjĩro kiu Jackson Musimi, augĩte aikari a mwena ũcio marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko, kuona matirĩ na ciara iria mangĩte gĩko kĩrĩa kiumanaga na mahiũ marĩkia gũthĩnjwo. Wakituongeza wafanyikazi, hii kazi inaweza enda venye inastahili. Kunaweza tokea magonjwa. Ya pili tunachelewesha nyama. So kama sisi wachinjanji tunapata hasara. Kurumirira wagi wa mai gĩthĩnjĩro-inĩ kiu, makoretwo makĩhoka mai maria maheagwo nĩ mũhũri biacara ũmwe wa nyama. Tumekuwa nayo kwa hii kichinjio. Mmoja ni shida ya maji. Maji huwa inatusumbua sana. Namba 2 ni stima. Hakuna. Ilifanywa wiring na tumemaliza around 5 years. Mpaka wale hatujaiona. Shadrack Muli, uria ni mwendia wa nyama, augĩte makoretwo magĩtara hathara kuona nyama ciao nĩ ithũkaga mũno nĩ wagi wa thitima. Kama kuna stima haina shida, lakini takataka nayo inaleta shida. Aikari a mwena ũyũ nĩ makaire thirikari ya kaunti ĩyo kũingĩrĩra na ihenya ta ũrĩa kwahoteka, makiuga nĩ koretwo ĩgondereire wĩra-inĩ wayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wanjiko wa Waweru. Na kumana na kũmbũngwa thirikari njerũ, ngũkĩhoka gavana wa kaunti ĩno nĩ agũkorwo agĩkĩhiũha, gũkorwo agĩtangĩkĩra athĩnji acio kana endia cia nyama. Riboti ĩngĩ nĩ atĩ makĩria ma arutwo 500,000 kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa mathomo ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo kwa ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ ikundi cia kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka mwena ũcio. Ũteithio ũcio no ũrutĩtwo nĩ ene mĩgũnda ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩthaitĩra nyamũ cia gĩthaka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia mathomo na njĩra nene gĩikaro-inĩ kĩu. Muoroto wa ũteithio nĩ gũteithĩrĩria ciana iria ciumĩte bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca gĩcigo-inĩ kĩu gũthiĩ na mbere na mathomo mao, mwĩhoko arĩ gũteithĩrĩria gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka mwena ũcio, ta ũrĩa obitha wa gĩkundi kĩoĩkaine ta Education for Conservation, Loisaba Conservancy, Tom Sylvester aratarĩria. Them beginning to understand and get enlightened how important nature is. Nature is everything, our environment is everything, we have nothing without it. And making that connection is what motivates me, making the connection that conservation must have benefit. Tom nĩ orĩtie arĩa magunĩkĩte na ũteithio ũcio matuĩke mabũrũri ega gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka mwena ũcio nĩguo gũcokia riri wa hau kabere wa Laikipia harĩ gũthaitĩra nyamũ icio. We really believe that we can make Laikipia great again. We want more jobs, we want to create more businesses in Laikipia, and our thing will just be that those businesses and jobs will be grounded in conservation. Ihinda-inĩ rĩu mũmbunge wa Laikipia North Sarah Lokerere nĩ orĩtie mũingĩ ũnyitanĩre harĩ gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka. Ningeweza kuomba sana wana Laikipia tusije tukaumiza hawa wanyama ama kuwaua, tuje tukae chini tuone faida ambazo tunapata ili tuweze kujua jinsi tutaendesha biashara yetu ya kawaida ya kulima na kufuga. Atongoria ya mararagia hĩndĩ ya gũkũngũĩra arĩa magunĩkĩte kĩmathomo kumana na mũbango ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Tukitikana na riboti ĩyo nĩ atĩ arĩmi kuma kaunti ya Embu nĩ mayũkĩtie tabarĩra ya kũraga ngũnga na moko thutha wa ndawa mĩthemba mĩingĩ gũkorwo itekũruta wĩra. Tabarĩra ĩno ĩrehetwo nĩ gĩkundi kĩa ũkũria wa irio kĩrĩ na ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ĩyo kũrĩa iratanywo gũkorwo ĩkĩhũthĩka mũgũnda-inĩ wa hektea 22,000 ta ũrĩa Wanjiko wa Waweru aratarĩria. Kaunti ya Embu ĩkũrĩirwo maitho nĩ ng'aragu angĩkorwo tabarĩra ya kũraga ngũnga iria irathũkangia irio mĩgũnda-inĩ ndĩkũruta wĩra ta ũrĩa ĩtanyĩtwo. Tabarĩra ĩyo ĩtanyĩte kũguna arĩmi 300 kuma Ugwiri, Runyenjes, kũrĩa mbeũ njĩthĩ 50 mekwambĩrĩria kũraga ngũnga icio. We will be engaged in training farmers at the local level on mechanical control under the pilot. Embu County was selected for the pilot due to the growing stage of the standing crop in the field. During the month of September 2017, during the month of November 2017,
and a history of previous season for armyworm infestation, a direct indication of ongoing infestation. Kuringana na afitha wa gikundi kia urimi kaunti-ini ya Embu, Patrick Maina, augite njira ya kuraga ngũnga icio gutumira moko ni njira igukorwo ikihuthira mbeca nini tu na ni igukorwo igiteithiriria murimi hari kuguna mbembe migunda-ini. We have engaged farmers this season on management for hormones. So we are doing the chemical control and all other recommended ways of controlling the pest. I know it is a challenge, but we are managing. Handu-ini hake murugamiriri wa urimi kaunti-ini yo John Dwiga augite maafitha kaunti-ini amwe iguthi na mbere na gutumira njira ingi cia kunina ngũnga icio. We are doing a lot to assist the farmers, and we believe going forward the loss will be minimal if farmers do what we are advising them to do. Dwiga augite kwaga kuruta wira gwa tabarira iyo gugwikira kaunti ya Embu haceke kuona yahota kugumirwo ni ng'aragu. Maafitha a urimi kaunti-ini yo ni moriti arimi gukorwo na unyitaniri hari kurua na ngũnga. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru. Nima iri kurundwo ndikiri yarega ruoro no akiona wira uria ukiri thiini wa kaunti ya Embu gukorwo makiuraga ngũnga na moko okorwo ina mugunda wa eka imwe hatiri undu tangaja no akigwa marakorwo makirongoreria kuraga ngũnga thiini wa migunda kana hectare 22,000 kibarwa kiritu no magugika atia reda tukinyie hau mohoro maitu ma muthenya wa umuthi no itana kiumagara kiriko ni thiri na ni wega tukorwo tugikimurika ndai itu ya muthenya wa umuthi no ko ni ndakuhe icokio na ndai itu iguthiaga u gwata ndai ndũngĩnjiga utaheanĩte watandai ndũngĩnjiga utaheanĩte nabe tukirore uria mukoretwo mugikiuga Penina Muthoni aroiga ni mbeca Ruthu Kajabi aroiga ni muoyo Wango aroiga ni thayo nake Karago aroiga ni mucene Facebook Mzeia aroiga ni ngeithi Jibril Kirekanero ningutiria ndeto yo Sami aroiga ni thiri gwetokera namba itu ya ndomiriri nini Peter kuma mwena wa Kayore aroiga ni mutumia Shege kuma Kimushu aroiga ni mbeca na ba irigetie na emwe mugwanja emwe aroiga ni mataro na begi irigetie na inyanya kenda ithano nake aroiga ni ngoro agetobe tumurike ndaitu ya muthenya wa umuthi tucoke tumurike icokio riario tukimenye ni amanyita na ni ya matana nyita gwatandai ndũngĩnjiga utaheanĩte ni kirikaniro ndũngĩnjiga utaheanĩte ni kirikaniro muthenya wa umuthi Jibril akorwo agikigwatira uhotani thutha wa gukorwo agigitunengereria anja iria kiagireire ndũngĩnjiga utaheanĩte ni kirikaniro na nikio wiguaga andu makiuga kiriko ni thire ni tondu wamba wahe mundu kiriko giaku na ni tondu wahe na kirikaniro kiu kana kiriko kiu no nginya riu ukimenyerere kana ukiige ndũngĩnjiga utaheanĩte njitagwo Maina Kihumo mwathiri witu na njira ciiko etagwo Wanjikũ wa Njogu na ngatho cia mwanya mohoro matithirite thaa 2 cia utuku kariki-ini ugakaga Kameme TV mahinda mega hwaini wa kirathi.